Ndiro mutigo koretwo mukijigua na njira igwete kwa ihinda riri tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi uria ukiri mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuria gukiri na mihango igie bara ya kuhurana na njohi njikirire mukana iria iragithi na mbere na gugiakiriria kaunti-ini ya Murang'a. Riu umuthi aikaria gicigo kia ubunge kia Maragwa makiuga matikwenda njohi no ikorwo ikiendio mwena ucio kuria marakirerera na ciao. Wa Mbui wa Mwangi hi no korwo gitutariria bara ya kuhitana na njohi no igikinyite ku? Wa Mbui wa Mwangi ngatho ngeithi nyingi kune kaunti ya Murang'a na ndirenda njehere ikinya rimwe ngutige guonie mbica uria irathie na mbere tukite mucemanio na mucemanio uyu ni wa macifu othe a gicigo bunge kia Maragwa magomanitio ni mubunge wao Miri Waithira wa Maua no ngirora kwina macifu na kwina atongoria a Matuura na gitumi kinene kia mucemanio uyu ni uhoro wegie njohi ni wiguite mutongoria wa bururi William Ruto gukorwa kiaria muno uhoro wegie njohi kuhurana na njohi iria citari njega na muno makiria muno gitaro gia gatagati kinya munini wa president Rigathi wa Gachagua no umwe nake ukoretwo anyitite undu uyu muno renda tunyitanire na mubunge wa guku Miri Waithira nigetha akorwo agitutariria mubango uria ari naguo wa kuhurana na njohi Matuura-ini. Karibu mheshimiwa niwe ngwambiriria nawe ni turona ni ubangite mucemanio munene wa macifu na anyitite mi Matuura-ini niki giki gikuo Maragwa uhoro wigie njohi na mubango uria wina guo wa kunina njohi Matuura-ini? Thank you muno mahinda-ini maya twi office-ini ya ACC Maragwa na tunyitanire na security team ya sub county Murang'a South na noyo Maragwa constituency na tunyitanire twi administration eyothe turi na andu ana kada ni turi na andu akuria county ya Murang'a marugamirirwo ni director wa licensing Mr. Joe na thini wa nakada twina Mr. Warui uria rugamirire regional ya kuma office-ini ya Nyeri na turi guku nigetha tutigirire ni twariririo horo uyu wonyui wa njohi na makiria kunywa njohi iria citagirire ni tondu ni turikitie kuona uhoro uyu ni urabatara o andu kuma kona ciothe na niguo ciroria turakoretwo twinaguo na president na munini wake nigetha turori uria tukuhurana na njohi ino na makiria njohi iria citagirire ni tondu riu ni twagite gukorwo tukiruta wira wa kuigirira irio metha-ini ni tondu mawira maingi turona matigeirwo atumia na wathuri na anake itu ni morire kuria irabu-ini njohi ino ni cokete ona ni ingirite riu kuria iritu nginya atumia na tugakirigwo bururi uyu gutwika wa bururi wa muthemba uriku aikorwo andu handu ha makome ari micii na mari mawira-ini magitungata nigetha to raise revenue na thirikari nigetha ihote kurutira muingi wayo mawira maria magirire ukona nginya magoti ni mathiete thi tondu aria mararuta wira nigetha kuonekane kuria tukurihira igoti undu ucio nduronekana koguo muthenya wa umuthi tugomanite haha turi ene airafu na aria marutagira wira irafu-ini icio nigetha turanie niki kingituma tukorwo tukiendia njohi iria citagirire na niki kingigiria tuone ruriri rwitu ni guthira rurathira ira ni turari na mucemanio na ni turarikirie kuona mwaka uhitukite ni turaruzire andu milioni 2 na aya ni kuma Mount Kenya region na to gicigo kia Mount Kenya kino nyui muingi wa njohi ino ehutitie kona ciothe na koguo ni tucirite ona kuria bunge ni turathondekire caucus ya kunyitanira na ya gutaithiriria thirikari tuhurane na uhoro uyu ta sub county ya Murang'a South ni turenda kuga ni wega irabu ciengute na kuria micini na kuria migunda-ini kuria turaciarira na turarerera ciana nigetha njohi ino yothe wona yacoka thiini wa matauni ni tugukorwo tutaithiriirie ngao kana administration o ndumwe na National Police Service nigetha mahote kuhurana na aria marendia counterfeit na mahote kuhurana na aria mahirahingura mathaa matagirire na makaga kuhingo na mathaa maria magirire. County government kugerera kuri governor nake ni atwirite
committee nĩ gucokio ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-inspect irabu iria ciagĩrĩire nĩgetha kũheanwo license kũrĩ bar iria ikinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, iria ingĩ nacio twĩtaga bars and restaurant nacio cikorwo nĩ iria ciagĩrĩire, na tondũ ciothe nĩ tũgũkorwo twacokia shopping center kũndũ kũrĩa guothe open, arĩa mendaga gwĩka maũndũ matagĩrĩire matikuona gwa gwĩkĩra, nayo ĩgũkorwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na njohi citagĩrĩire ici iranyuo nĩ andũ aitũ na mũndũ ona ndangĩhota gũkĩra harĩa aikarĩte, na nĩgetha tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa mũciĩ tũnyitanĩre nĩgetha tũkũrie bũrũri. Mheshimiwa, ndĩna kĩũria kĩa andũ metagwo cartels. Gũtuĩkaga atĩ njohi ona ũrĩa ũrendia gũkũ gĩcagi-inĩ ũcio na tuwe na thĩna ũrĩa mũnene. Njohi nĩ mũrugi na cartels arĩa matuĩkaga nĩo makoragwo manyitĩte sector-inĩ ya njohi. Ndio hihi inyuĩ ta mbunge hihi kana Aya ucio ni mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a gĩtongoria bara-inĩ ĩgiĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango nĩ akinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kũnyabara kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga makaunti-inĩ nĩguo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ. Nyakango ona kũrĩ ũguo nĩ ahinyĩrĩirio gũtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ngukumio kwa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria kuongerereka kwa mathirĩ ma kaunti. Kamĩtĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩragĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa marakĩhanĩka kwa ihinda rĩrĩ. And you talked about one head of treasury. So how can we give the county assembly's power to override the executive without amending the PFM? At least that's the way I got the sentence. The way I've explained about what we have done administratively to ensure that the county assemblies are taken care of, that has been administrative. So they do not need to override anything. But administratively, I have told the executive that if they bring only their requisitions, I will lock them up until they bring those of the county assembly, and then they can move together. That's what I'm doing. Ask them everywhere, and they'll tell you that is what I'm doing now. So at least I've managed the process, but like I said, it would be nice if the county assemblies can be allowed to spend their money autonomously. Senator Hamida, how can you support my office? Please pass my regulations to begin with. That is one area of support. Please support the automation. I will be writing and I'll be making my request. The support may not be one activity. It is a continuous kind of thing where we'll be looking at the various aspects of how the IFMIS is working, the responses from the Central Bank of Kenya, and all these things will all come together in form of supporting my office. So I really appreciate the fact that you are willing to support my office. Thank you very much. Honorable Chair, I think I'll stop there. Chair, just the last one, a very brief one, if you allow me, Chair. Okay, just literally 30 seconds. Is there any way that you can work with CRA to ensure that when the budgets are brought, the ceiling for county assembly is adhered to? Because if you look at the budget for Narok County, the ceiling that has been put or that has been approved by, or the budget that has been approved by the county assembly of Narok. Aya gũkũ nĩ Nairobi na kuo kaunti-inĩ ya Mombasa nyitĩte miro honge-inĩ rwa ũtegi wa thamaki ũnyitanĩri-inĩ na ciũngano cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ihinyĩrĩirie thirikari ĩtarĩrie ũrĩa andũ arĩa marĩ icagi-inĩ mekũgunĩka na wonjoria wa maĩ nĩguo blue economy. Anyitĩtemi aya maugĩte makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ mamwe ma mawatho marĩa marĩ ho ma ũtegi wa thamaki. Mwandĩki witũ Ndegwa wa
wa Gathungu akiuma kigomano-ini giki tukinyitanira nake kwa ihinda riri agitumenyithia maingi maria magitamburukirio niguo gukiguna onjoria magitiganite aria marisha na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na Ndurumeni ya Kameme muthenya wa umuthi iramurika giikaro kimwe kira gicokaniriirie anyiti itemi kuma ruhonge-ini rwa utegi wa thamaki o hamwe na ateteri ni mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu uria tukiuma tukinyitanire nake iguru rigie mucemanio uria ugithaganitio kaunti-ini ya Mombasa wigie anyiti itemi ruhonge-ini rwa utegi wa thamaki unyitaniri-ini na ciungano cia gutetera ihoto cia umundu aria makihinyiriirie thirikari itaririe uria andu aria mari icagi-ini mekugunika na wonjoria wa mai niguo blue economy. Anyiti itemi aya maugite makoretwo makihinyiririo ni mamwe ma mawatho maria mariho ma utegi wa thamaki. Mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ndikiukana ni turakinyitana nake kwa ihinda riri mutuhoi mwerekera poli agitutaririe hihi ni mariku maingi makiaririirio megemainie na gukiguna aikari aria makirikuo na mawatho maya kana ni makiregaregeretio niguo kuguna ategi a thamaki. Ndegwa wa Gathungu. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na Ndurumeni ya Kameme muthenya wa umuthi iramurika giikaro kimwe kira gicokaniriirie anyiti itemi kuma ruhonge-ini rwa utegi wa thamaki o hamwe na ateteri a ihoto cia umundu kuria macokaniriire magithugunda kana makihinyiriria thirikari itigirire muingi wa gicua-ini ni wagunika na wonjoria wa mai-ini niguo blue economy na niguo hihi tukorwo tugita ukona kinyi ni kiria megukorwo makihinyiriria thirikari muno makiria ni ngwenda tunyitanire na eri kana atatu hihi makorwo magitwira na ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wa leo. Mimi naitwa Yusuf Lule, mimi nafanya kazi na shirika la Human Rights Agenda Huria kama mkurugenzi mkuu. Na leo tumeanzisha hamasa kwa jamii yetu ya Pwani kuhusiana na swala zima la uchumi samawati ama blue economy, kwa sababu tumeona kwamba kwa muda mrefu kuna mambo fiche mengi yamekuwa yakifanyika katika sekta hii ambayo hanufaishi wa Pwani. Sasa ni wakati wa kiangazi ama climate change ileta tarbia ya nchi ambapo Wakenya wengi na haswa wa Pwani wamepata athari kubwa sana ya njaa na maisha kuzidi kuwa magumu kwao. Na mojawapo ya njia ambayo Wapwani wanaweza kutumia kujikimu kimaisha ni kupitia swala zima la uchumi samawati ama blue economy, kuweza kuhakikisha kwamba wavuvi kwa mfano wana access ya bahari na wanaweza kuvua wakati wote wanaotaka na wanaweza kunufaika na zile rasilimali ambazo zinatokana na bahari. Hili halijaweza kufanyika kikamilifu kwa sababu kwa mfano kuna regulations ama sheria fulani ambazo hazijaweza kupitishwa kuruhusu Wapwani na wavuvi waweze kunufaika na zile rasilimali zao ambazo ziko kule baharini. Kwa hivyo tumeanzisha hamasa hii ili kuhakikisha kwamba Wapwani, wavuvi, washikadau mbalimbali katika eneo zima la Pwani waweze kujihusisha kamilifu katika swala hili la uchumi samawati. Na pengine ni mambo gani mtakuwa mnasinikisha serikali kufanya yakiwa ya mwanzo? Mwanzo kabisa tungetaka serikali kuishinikiza iweze kupitisha zile regulations. Kuna regulations ambazo zinaeleza waziwazi benefits kwa mvuvi na kwa mwananchi wa kawaida, kwa county government na national government zinafaa kugawanywa kwa namna gani. Hayo ni mambo ambayo tunaangazia kwa sasa na tungependa sana kwamba serikali iweze ku-operationalize, kupitisha zile regulations ili wavuvi waanze kuanza kupata zile benefits ambazo zinatokana na uchumi samawati. Naam, asante sana. Wacha tumsikize mwingine hapa na ningependa pengine utuelezee ama ni nini mtakuwa mnaomba waziri wa blue economy. Asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Khalid, nafanya na shirika la Haki Afrika. Jambo ambalo tutakuwa tunaomba waziri katika swala la blue economy ni kwamba lazima tuhakikishe wenyeji wa Pwani
wameweza kufaidi kutokana na huu mradi. Hivi sasa vile mambo yanavyoendelea, tunaona mambo yanafanywa tu katika maofisi. Kuna watu wanaletwa kutoka sehemu tofauti, wanakuja pale, na hao ndio ambao wananufaika na hii miradi ambayo inafaa kuwa ni ya wananchi. Kwa hivyo jambo la kwanza tunataka kumwambia waziri pamoja na magavana wa hapa Pwani, kwa sababu hao magavana ndio wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha jamii zimeweza kunufaika. Tunawaambia lazima tuhakikishe kwamba blue economy imeweza kumfikia mwananchi wa Pwani aliyeko mashinani. Hiyo ndio jambo tunataka kusema. Ya pili, tunajua kuna miradi ambayo tayari imeanza, na hii miradi haijawanufaisha wale wananchi. Kwa hivyo tunataka kumwambia waziri na pamoja na magavana haraka iwezekanavyo hiyo miradi isitishwe mara moja, kwa sababu wanaonufaika sio wakazi wa Pwani. Na jambo la tatu ambalo tunataka ni kuwahimiza wananchi wa hapa Pwani, wale ambao wanaishi hapa, wafanye bidii kujihusisha na masala ya blue economy. Hii ni miradi ambayo inafaa kuwapa wao nafasi ya kujijenga kiuchumi. Kwa hivyo ikiwa hawatatoka nje kutafuta habari, kutaka kujua ni yapi yanayoendelea, basi wataweza kuachwa nyuma. Kwa hivyo kwa wananchi pia ni lazima wafanye bidii, watafute habari, wajihusishe, wajiunge kwenye vikundi ili waweze kunufaika na hizi fedha ambazo zinakuja hivi sasa katika masala ya blue economy. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio ni uge wa ateteri aihotosha omundu guku mweno wa gicua-ini magiteterithia kuria muingi wa gicua-ini wiyumirie na njira nene niguo ukorwo ukigunika na wonjoria wa mai-ini niguo blue economy, na githweri niguo uchumi samawati. Na uyu ni utongoria umanaga na mai-ini ma iria ria Indian Ocean, ta utegi wa thamaki, ukuria wa mimereri kuraga thiini wa mai, o hamwe na indo ingi cia fatata iguciririo cia ugendi iria ire thiini wa mai-ini maya. Na uguo muingi uyu ukorio uthie na mbere na kuhimbiria blue economy, thirikari nayo ikiurio itigirire muingi wa gicua-ini ni wagunika kinyi na wonjoria wa mai-ini. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Gatho muno makiria Ndegwa wa Gathungu, tugakihoka mucemanio cio ni gukorwo giciara matunda niguo ategi a thamaki makorwo makigunika thiini wa mihango eno na thiini wa thuguri eno, na hihi makikorwo makirorerwo uhoro-ini wigie kuregaregeria mawatho maria makiambikitwo megie utegi wa thamaki maria makiugite ni mamahinyiriirie. Twambe tugiikirie oro hanini, ndugetikire kufacia mutambo ucio, ni tugukorwo tugicokereria oro ringi thiini wa Ndurumeni Matuura-ini. Kameme TV. Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru, andongoragia mai-ini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa, akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo, ndire ugwati ngitigira, ni gukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira. Jehova niwe muriithi wakwa, tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380#. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #Afro Monday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see, and let me see the woman that
Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Tugagicokereria oro ringi thiini wa Ndurumeni Matuura-ini tuthi kaunti-ini ya Kirinyaga kuri arutani anene kuma kaunti-ini ino mari mucemanio-ini na arugamiriri a githomo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwaririria ciegi mathomo ma junior secondary. Mucemanio uyu uratafanirio thukuru-ini wa anake wa Kiruguya kuria riu tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie uria ukiambite hema thiini wa thukuru uyu kuria mucemanio uyu uragitafanirio. Wainaina wa Kiarie hino ukorwo gitutariria ni mariku megi junior secondary marariririo hihi niguo kugacirithia mathomo ma arutwo a kirathi giki. Wainaina wa Kiarie ngai kwa mukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no togwa iko gigitariria na ati kwa ihinda riri tukiambite hema thukuru-ini wa anake wa Kiruguya guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mucemanio uragithie na mbere gwikirikania ati aya ni arutani anene kuma mathukuru-ini ma muthingi aria magikoretwo magikirumania na mathomo makigie uhoro wa junior secondary kuria magicemanitie kana magitunganite muthenya wa umuthi na arugamiria githomo kuma kaunti-ini ino ya Kirinyaga magitongoretio ni kamiti ya gukiandika arutani wira TSC ruhongero Kirinyaga odumwe na murugamiri wa githomo ruhongero githomo kaunti-ini ino ya Kirinyaga kuria magiko maikiria maundu magigitiganite makigie githomo uikiririkane ati no hindi arutwo aya a junior secondary maikuru maikigira mathukuru-ini na ringi no gwikira maraikirwa muthenya wa muthenya haria maundu magikinyite ukina arimu aria arutani aria maikuru magigitumwo mathukuru-ini maya witigirira ati maundu magiikarite tana ringi kana gukiri na mihinga oro yothe kwa ihinda riri mucemanio no uragithie na mbere kuria thiini uria uraikeria kwa ihinda riri ni murugamiri wa githomo kaunti-ini ino ya Kirinyaga na kuria iko agimatariria maundu maria maragibatania kuma kurio kwa ihinda riri kuria megwiko maikirora arutwo aya uikiririkane ati giki nikio kirathi kia mbere kia grade 7 kana mwaka wa mbere wa arutwo aya aria maikuru maikigira kirathi-ini kia grade 7 mathomo-ini ma junior secondary na ringi ukiri na mihinga na maundu maria maikoretwo magikiyumira na hi maundu maya magikorwo maikirona na mona njira ikihana atia odumwe uikiririkane ati kirathi gia kanana mwaka-ini uyu nugo megwiko magikarira kigeranio kiao kia muthia gia KCP na kogwa arutwo aria megugitigwo ni arutwo aria makiri mutaratara-ini wa githomo wa CBC igukina maundu maria maingi megwiko maikirwo ni arutani aya ta ugitigirira ati gukiri na mafuku aria arutani aya maraiko magigithomithia kana maundu maya ni megwiko magigitwarithio na mbere na njira njega gukira turaiko tugiyetera kwa ihinda riri ni maikimo ni megwiko magitutariria hi namba ya arutani aria magigitumitwo kaunti-ini ino ya Kirinyaga gugikorwo magithomithia mathomo maya ma junior secondary kuri arutwo a grade 7 na ringi uria turnout ihana kwa ihinda riri ukikirikane ati riboti ikiriga gwikire
kwerekererio ni ministry ya githomo kiumia kihituku yakiugaga ati gukire na namba ya arutwo aria mataikingirite irathi-ini cia junior secondary makiri kuria micini ino twikenda gwikimenya kaunti-ini ya Kirinyaga hi arutwo kana transition ino ni yagikorwo igikinyanirio hi hari gicunji kia 100% hari arutwo aria magikorwo maikingira kirathi-ini kia grade 7 kuma kirathi kia grade 6 mutaratara-ini wa githomo wa CBC na igukimenya hi ni makinya mariku maragigitacukio gwitigirira ati ona arutwo aria makiri kuria micini ni magikorwo magikingira mathukuru-ini wikirikane ati aciari ni magikorwo tau kabere magikiuga hi gukiri na murigo munene wa indo iria magibatania gukigura gukiri na mafuku maria magibatania gukigura gukiri na mbeca iria magikigia gugikorwo magikira kuria mathukuru-ini ona korwo thirikari ni agikoretwo ikirugamira gicunji kimwe kia mbeca ici gwitigira ati gutikiri na moritu o mothe aciari amegiko magikirumanira namo hi no tukende gwikorwo tukimenya hi ni gitumi kiriku ringi aikorwo arutu matina iko magikingira uria magibataranitie hari gicunji kia 100% kia arutu matina iko magikingira mathukuru-ini hi makinya maria maragitacukio ni thirikari kwa ihinda riri na kiumia kitukuna twiko tugitaririo ni arugamiri ya githomo kaunti-ini ya Kirinyaga ati ni megwikorwo magikingira nginya kuria Matuura-ini gwitigirira ati ni magikorwo magikirumirira arutwo aria mataikoretwo magikingira mathukuru-ini magikirigithania na mbere ya arutwo aria magikorwo magikingira magikaria kigeranio kia grade 6 mwaka muhituku hi namba ino yothe ni iragikorwo ikingira irathi-ini cia grade 7 kuria magikorwo magikiuga ati gwakigukire na mieke mingi kaunti-ini ya Kirinyaga ya arutwo aya na ringi no magikorwo magikioya namba nene na mucemanio tugikorwo tugiyetera ugithire hi arugamiriri aya magitutaririe maundu maria magikorwo magikiaraniria na arutani o muthenya wa umuthi na ringi hari mihinge na ringi magikorwo magigitariria iko ni namba ya arutani matakiganite ringi ni makinya mariku megwikorwo magigitacukia ugitigirira ati maundu ni magikorwo magithie na mbere na njira no kaunti-ini ya Kirinyaga gathoni wa ngakira twikio kwa ihinda riri ni ati mathomo-ini megie uhoro wa mutaratara wa CBC kuria arutwo grade 7 irathi-ini cia junior secondary no tuge ati maundu ni makoretwo magitwarithio na mbere na njira njega kuona ati tutikoretwo tucemanitie ringi na muhingo wothe tutikoretwo kuri na mateta oro mothe kuma kuri aciari kuma kuri arutani hakigie maundu makigie mathomo maya ma junior secondary na mucemanio wa kirike twiko tukirania na arugamiriri aya kuma kuri murugamiriri wa ruhonge rwa TSC niwe ndagitari Marigato Odumwe na murugamiriri wa ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Kirinyaga niwe Madam Mutegi wekemenya hi maundu magikarite na hiyo na kuri arutani aya aria nio makirugamirire mathukuru maya ma junior secondary wekemenya hihi maundu mwena wao magikarite atia na ringi gukiri na maundu maria maragibatara kana magiko magibatara kuma kuri thirikari kuma kuri ministry ya githomo gwikorwo igikihigia kwa ihinda niguo gwitigirira ati maundu mothe kuria mathukuru-ini ma junior secondary ni magikorwo magithie na mbere na njira njega na megwikorwo magikihota gutungatira arutwo kaunti-ini ino ya Kirinyaga koguo gathoni wa ng'ato iko tukirumana ndete ino igukimenyithia mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV maundu megwikorwo magikara atia kwa ihinda riri Kenya mbe ngigucokeria mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩwe tũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na hihi no gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũhũngĩra marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrĩa ũgĩthaganĩtio mwena wa Kĩrũgũya megiĩ gũkĩgacĩrithia mathomo ma junior secondary na mĩtaratara ĩrĩa kĩambĩkĩtwo nĩguo gũkĩeheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ kuo gwĩtigĩrĩra arutwo othe arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra junior secondary nĩ maingĩra 100%. Thibitari munene wa Moi mwena wa Eldoret ni wamũkĩrĩte macini cia kũrigita mũrimũ wa cancer ya kĩrĩu kana macini cia kĩrĩu kuma kũrĩ thirikari ya Faraja akĩamũkĩra indo ici minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Ndagĩtarĩ Alfred Mutua augĩte macini ici gũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Uasin Gishu na kaunti iria ingĩ mariganĩtie kuona matirĩthiaga thibitari nene gwetha motungata ma ũrigitani. Reke tũkĩamũkĩre mbica kana ũrĩa maũndũ megũgĩthia na mbere hĩndĩ ya gũkĩamũkĩra macini ici cia kĩrĩu cia gũkĩrigita na gũthũrima mũrimũ wa cancer. Maternal and child care, where they have provided equipment for maternal and child care, and these equipments are saving lives. The equipment that you see here are not only for Moi Referral Hospital, they are also for other counties. There are others have been taken to Baringo County, Uasin Gishu this was Uasin Gishu County, Baringo County, Trans Nzoia and Nandi County. So they are saving lives all over to enable us to be able to meet that bottom-up approach. So we say we are very grateful. Part of this program of the French here that we are looking at is also the treatment of cancer, ugonjwa wa saratani. They have trained 2 of our doctors who can now undertake surgery of liver cancer that has a very high mortality rate.
ukipata liver cancer unaenda. So now we have 2 experts in Kenya. Today in the bilateral meeting I requested for 10 more doctors to be trained. Na wamesema wataangalia na mimi nitawakaza mpaka watu waweze kufunza madaktari wetu, so that our people do not have to die because of lack of expertise. With the governor, we talked about issues of stadiums, and they are working on a program for stadiums, which have already started, and also about sports medicine. This is the county of champions, but we don't have a very high-class sports medicine. So we have now, in collaboration between the University of Nairobi and the University of Sofia in Nice, in south of France, whereby now we'll be training our doctors and teaching our doctors sports medicine, so that now we can have high-level sports. I can now bring the Formula 1 here, and we can know that any accident happens, there is proper emergency care treatment. Our athletes can get treatment when they pull their muscles, so they can get back on the field to play their soccer and run and win medals and glory for our country. So we're very grateful to the French government for that. We are still talking about agriculture, and after this we are going to Baraka, which is now a French-owned company called Timac. Yes, Timac. We are going to Timac, whereby we are looking at how that investor has come in. We have about 35 metric tons of fertilizer in the high seas coming to Kenya, which will need blending. Once it's blended in places like Timac, it will be made available to farmers, so that now we can increase our output of food. Tunataka tuwe na chakula kila mtu. Na si rais wetu amesema mambo ni bottom up. Si ndio? Tunaanzia hapa chini kwa kuleta fertilizer, tukuze vitu, tuache kulala na njaa, na tuko na nchi ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema asante sana. Hii mpango ambao tunafanya sisi katika wizara yetu ya mambo ya kigeni. Sisi sio watu sasa tunataka tukaa kwa ofisi na kusalimiana na kwenda ng'ambo, hapana. Kazi yangu sasa ni kwenda kutafuta mali ikuje hapa nchini Kenya. Ni kwa rafiki wetu wakija hapa Kenya wamfanya mpango, kazi yangu ni kuwakamua na kuwahimiza na kuwa na marafiki, kama walikuwa wametoa 5 watoe 10, ndio watu wetu waweze kunufaika. Sisi tunataka serikali ambayo inahudumia wananchi, si serikali watu kaa kwa ofisi ama kuingia ndege kwenda kutembea. Mimi mkiniona huko ng'ambo, mimi kazi yangu ni kutafutia wa Kenya, ndio niwaletee hapa, ndio niweze kusaidia rais wetu kutimiza yale maslahi ambayo amesema atatimiza, kuweza kuwasaidia watu wetu. Huo ndio mpango wetu. Sasa utaona na hawa watu tayari amekuja hapa, nimeanza kukamua yeye, ndio tupate mambo yetu. Na tunataka wawekezaji wakuje hapa, wafungue mafactory, tufanye biashara. Wakenya watoke hapa waende Ufaransa, waweke kampuni zao hapo, wapate pesa, watume francs hapa Kenya. Watu wetu wapate pesa kwa mfuko. Huo ndio mpango wetu wa mambo ya kigeni sasa katika serikali ya William Ruto. So it is my pleasure now, Olivier, to say a few words to the people of Kenya. Karibu. Good morning, everybody. I'm Jumbo. For me, I should say it's a pleasure, but it's also a great honor to be here in Eldoret, but also in the Rift Valley, where humanity began its journey 6 million years ago. Because what we are spoken about here is humanity. Even if we are living in different continents, we all belong to the same humanity. A great American president said one day, we all breathing the same air, we all daring our children, we all have a vision for a good future. And I think that for France, it's not only a friendship, but it's a sort of sharing the same vision of the future than to help here the children to have a better health. So I wanted to thank you very much, all the medical team, the doctors, the nurse, the administrative team, all the people who are working here to get a better life. Thiĩ rĩu kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa Archbishop wa kanitha
Wagatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni arathi na mbere na gutongoria igongona ria mitha ya gatatu ka muhu kanitha-ini wa Gatoreki wa Consolata Cathedral town-ini ya Nyeri ari mwambiririo wa ihinda ria winyerekia. Wahu wa ngugi ari igongona-ini riri na Wahu ni arakiaraniria na Archbishop Muheria tukinyitanire nake kwa ihinda riri. Wahu wa ngugi. Ane gathani wa ng'ang'a kanitha kana arumiriria kanitha wa Gatoreki muthenya wa umuthi tuwitaga muthenya wa gatatu ka muhu, na muthenya wa umuthi ni ukoragwo na meaning kana ni ukoragwo na gitumi, na de kanitha-ini wa Consolata Cathedral guku town-ini ya Nyeri kuria igongona ria mitha ritanyitwo gukorwo rikiambiriria gugikinyagia thaa 7 ndenda jaranirie na ashiriki maiganona nigetha gathoni ngoro gikure ginegera muriro Kameme TV ndomiririe twamukirite kuma kuri Archbishop Anthony Muheria, na pengine tukwa generator yaku uture ritwa ryaku ucoke utwire hihi Lent kana gatatu ka muhu hariwe inamaanisha nini tukurura mweno uyu gatatu ka muhu hariwe karauga karamaanisha ati? Asante sana. Kwa majina naitwa Beatrice Mumbi. Siku ya leo ni siku njema kwa watu wa Katoliki wote. Leo ni siku ya ambayo Wakatoliki wanajua ya kwamba wakati tunapakwa the ash ni kumaanisha tunatubu dhambi zetu, na tujue pia ndio tunarudi mavumbini. Kwa hivyo ni vizuri sana kwa Wakenya na wale ambao ni Wakatoliki haswa tutubu dhambi zetu ili tuweze kufunga, ili tuweze kupata pia baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Acha nikuruhusu ende kanisa. Nawe maitu gutwira ritwa ria kucokio twire winyerekia. Turathi kurora turorete kwambiriria winyerekia. Hihi hena maundu ratanya Ngai ni ukorweka kahinda-ini kiu ka thiku 40 twambiriria winyerekia kumia muthenya wa umuthi. Ni hamali twajitagwo Veronica Wanja na gwitu ni wa magana gwitu gukuhakana muhu kiroko ndacererwo riu ndauga tondu guku ni thaa 7 no kinya njuke tondu witikio wakwa no kinya ndi uhingie no gwitu mucio ni ikamba o hau hakaronzo ndimo ikamba no njaragia Gikuyu tondu njiarirwo guku Nyeri. Koguo no njuge ati mahinda-ini maya ma winyerekia ni mahinda maitu mega ma Mugatoriki owe witikio wa Gatoriki ni kuga atia nikio ndi haha na ngacokeria father witu father in charge Anthony Muheria ngatho ni undu wa guturirikania tondu Sunday ari guku akiohithania uhiki na ni atwirire agithoma habari umuthi mundu ta kuhakirwo kwao tukinya tucemanie guku mundu ahakwo tondu niguo kwagiriire. Thank you muno. Ukamam gathoni hakendikiririe na mutumia wi haha ringi we unjire twaingira wenyerekio gukorwo ukihoera ki kana uratanya gukorwo ukihoera ki? Ni njitagwo Elizabeth wa Mugitonga na gwitu ni guku Nyeri na ndabatitheirio kanitha uyu wa Cathedral. Ni wenyerekia ni njuge ndina itanya rinene ati Ngai ni agwika maundu ni tondu ni ihinda ria kwiyima na kwiheana na muno kuhoera andu aria angi na kuhe aria mabatarite, yani tuthie rugendo ruru tunyitanire na uria Kristo athire rugendo rwa witikia o kinya hindi ya gukua na kwambo gwake mutharabai-ini niguo nigetha atuike wa kuriha maihia matu. Koguo wenyerekia ni igongona ria tunyitanire turi hamwe tuthie rugendo ruru ria wenyerekia tukinyihagia tukiheraga mawihia maitu nigetha Ngai atuike wa gutwikira maundu. Ni twi Ngai ni agwika maundu manene, ni twi ciama ni ikuringika gakinyaniria ihinda riu ria kuriuka gwa Kristo ni tukona uriukio wake. Thank you muno mamno rathimu. Gathoni wa ng'ang'a acio ni amwe aitikia kana aria mukite gukorwo magikungwira igongona riri. Archbishop Anthony Muheria ni utanyitwo gukorwo akiambiriria igongona riri wikinyagia mathaa 7 na thutha ucio ni gukorwo akiaraniria na andiki a mohoro thutha wa gukorwo akirikia gutabania igongona ria mitha. Noguo makorwo makiuga ihinda ria winyerekia ni kuima na kuririkana aria matari, ringi ni kuima na kuhoera mabata maitu. Archbishop akorwo akuga ni undu wa mbere
gukorwo gukihoerwo ni bururi wa Kenya thayu ningi haro iria irathi na mbere kana bandits iria ikoretwo cikinina muingi kuria mwena wa rugongo wa bururi makorwo maundu macio magithira na koguo na ningi kuhakwo muhu muthenya wa umuthenya kuririkania etekia akanitha uyu wa gatoreki kana arumiriri a dini ino ni ati maumire tirini na no kuma gukorwo magicoka na koguo gathoni wa ng'ang'are ketweterere ndumiriri ya Bishop Anthony Muheria ngukorwo ngimenyithia mwiroreri wa Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro no ihinda-ini riu rekeni nyingire igongona-ini ria mitha tuko tugicamania na mwiroreri wa Kameme TV morono waku gathoni wa ng'ang'a kuma ku county-ini ya Nyeri muhuri wa kwa Bishetago James Maina na nitsago wa Huagoge morono waku studio. Aya ni ngatho muno makiria wahu wa Ngugi ni ngatho nyingi muno makiria otoguo wakiuga ni gugithina mbere na gukirumanira na report iyo na gugitureka tumenye ndumiriri kuma kuri Archbishop wa kanitha wa Gatoreki ka Archdiocese ni ya Nyeri Anthony Muheria iria gukorwo akirekereria kuri muingi wa bururi. Aya tugithina mbere gikundi kia PAF kuma bururi-ini wa Amerika ni kinyitanire na Ministry ya ugima wa mwiri itemine ria gutigirira murimu wa COVID-19 ni wahuka kaimana guku bururi-ini na kuringana na gikundi giki ni kiambiriirie mubango wa kuheana dawa muthemba wa Tosizilium iria iheanitwo hatari marehi mathibitari-ini ma muingi. Otoria muihoro wa COVID wokire hinahi na ukiuraga andu aingi muno na ni murimu wari thi ngima na ta Kenya na ithui ni twaffectirwo ni murimu uyu na through the government kana thirikari ni yokire nigetha ihote ku ensure murimu uyu ni wahota gwika atiko ni wahota gukabilio kana to ensure that this disease was tackled ka ku ensure murimu uyu ni warorwo na tukirora through the funding kana funding ito ya United tukigana project ino iretwo Catalytic COVID Action Project na uria tuonire ni ati murimu ukiambiriria kwari na thibitari ciacetetwo aside ati ni cihoro wa COVID peke yake na tukiona no ndio kwa sustainable tugithi na mbere kwa tukiona tungihota atia murimu uyu thondekwo thibitari ciothe na department ciothe cia thibitari nigetha service ici cikorwo ire available kana ikorwo ire ikihoteka kuonekana yani sector kana department ciothe cia thibitari koguo tukihota thibitari cia Kiambu tukioya thibitari 30 iria twambiriirie project ino ati nigetha wathie outpatient kana wathie ukwenda guthondekwo ukahota gukorwo ukirorwo ka wina COVID na aria mena COVID makahota guthondekwo either thibitari kana aria mathai na murimu munene magatumwo mathie community nigetha mahote kuhonera kou na nigetha mahote gukorwo mari monitored kana kurora marathi na mbere na aria mena murimu critical uria twitaga critical illness aria hote tukigia na dawa itagwo Tocilizumab dawa ino yoimaga 300,000 na niwe economy uri huana kwa andu aingi mangihota ku afford 300,000 ati guthondekwo koguo tukihota kugia na dawa ino through this funding na nigetha mundu wothe wina muhote ahote kuhuthira dawa ino for free kwa tukihota ku ensure that through the Ministry of Health dawa ino ni available kuri thibitari ciothe iria ciri na critical care centers or ICUs kana private kana government koguo na riu tha ici kwa mundu ni arenda dawa iyo Tocilizumab dawa iyo twinayo nigetha hote guteithia andu othe mena murimu uyu na finally twahotire ku ensure COVID testing na treatment ni available in outpatient maternal child health clinic kana hitagwo MCH karia atumia aria hihi aritu mathiaga TB clinic also HIV clinic na riu aria mena mirimu ya diabetes na also hypertension. We work on innovations with the intention to deliver impact, to bring these innovations to the people who need it the most. In this particular example, United, amongst other agencies, has been working on the introduction of new products, new
new treatments, just as Unitaid worked on HIV. That is why today treatments are cheap and affordable, governments can afford. So similarly, COVID being a new disease required new tools. And some of these tools existed, but for complex treatments and needed to be made available to the public. So working with other groups, working with the innovators, working to cut the costs that typically are involved with distribution of fairly expensive medicines, ensured that donors could afford the test, could afford the technologies, the medicines in this particular case, so that it's not just a question of what the medicine used to cost before. It's about getting the cost to a level where the innovator can make money, can do business, but at the same time at an accessible price for governments and working with their partners. From the screening part, there is a testing part, then there is the linkage of care. So of course there has been an impact increase in the workload, and of course the improvement of the quality of life for Kiambu residents. And remember, our county, we serve the surrounding 5 counties around Kiambu, especially from Nairobi and Murang'a and Machakos. So yes, we have seen a great impact. And also the issue of engaging the community. We have really utilized our primary healthcare networks because we are using the community health volunteers to screen and to test these patients or these people at the community level. So it has also helped us as a county to integrate primary healthcare into our system and to accelerate it. Na kwa kaunti-ini ya Laikipia, muingi ni uretio kugia na mutugo wa kuigagira muthithu muno makiria kuhitukira thothaiti kuona mahinda tamaya kuri na urito wa kimuturire. Oho waki wa nyumba cia raithi kuri aigithia ni utanyitwo kwambiriria rungu rwa sako ya Unison. Tunyitanire na mwandiki witu Paul Mwaniki agitutaririe mihango eno iragitwarithio na mbere na njira ihana atia igie gugithingiriria muingi kana fata kuonithia muingi fata wa kuigagira muthithu. Paul, mwaroni waku. Gwete na otoguo wauga muthenya wa umuthi turakorwo tukiaririria uhoro wigie wigithia muno makiria tukirora SACCOs thiini wa county ya Laikipia, na SACCO iria ikoragwo itongoretie thiini wa county ino tienge ni SACCO ya Unison iria irakorirwo ikiheana kana igika mucemanio wa o mwaka, na thengio mathina maria makoretwo kuo SACCO ino ni ronania ati ni thiete na mbere gukorwo igitherema, na ndende tukorwo tukinyitanira na CEO wa SACCO ino ya Unison niwe John Jogu akorwo agitutariria hihi. Karibu Jogu studio cia Kameme, tondu tutaririe hihi ni maundu mariku maya mukoretwo mugika kuona ati ona thengia wa moritu maria makoretwo kuo SACCO ya Unison no irathie na mbere gukorwo ikiheana maroni na muno ikirugamirira murimi wa kawaida kana murimi munini muno makiria kahinda-ini gaka ka mwaka riria kwina thina mukiruku na kwina riua inene. Unison SACCO ni thiete ona mbere na arithia biashara ciao, gucokia ciana cukuru, tumateithagiriria uguo na kumahe maroni tondu makoretwo magisefu na ithui nigetha makahota gutwarithia miturire yao na mbere. Ni gukoretwo na ng'aragu nene mwena wa Laikipia na kaunti iria iturigiceirie, no Unison SACCO ni tondu wa miri iria twinayo ya miaka mingi nituhotete tuko tugisupport members itu utari gucoka na thutha. Na hihi hari wigithia we wita mutaramu wa maundu ma wigithia na muno makiria riri kwina thina ni tuona kana ni tuona andu no maroka gukorwo maki-invest kana kuiga mbeca, hihi ungitara andu atia muno makiria kahinda-ini gaka tondu ni kuiga muthithu twera members itu hingura wathukuma tubeca tunini no wega kuigira kamuthithu ni tondu wa rucio rungi nigetha muthenya uria ungigia na thina ugoka kuri ithuĩ tukahota gukombithia, na orio savete kigina kinene no gutohota guteithia na kana guku finance mwena-ini wa biashara yaku kana muturire-ini waku na mbeca nyingi. Thank you muno. Ucio ni CEO wa Unison SACCO, na tuko tukinyitanira na muikariri giti kana muikariri giti wa board ino James Muhandi ahote gututariria ni turona ona ku invest kana gukorwo makiigithia ni marathondeka mibango ya gutigirira ati aikari kana andu ni magia na nyumba njega cia guikara iria twetaga affordable housing. Karibu sana Mr Chairman, tutaririe hihi ni mubango uriku mwinaguo kuona ati Unison ni ikurite uguo ikurite gutigirira ati muno ta maundu maria thirikari irauga ma affordable housing kana nyumba cingi cia raithi ni mahoteteka thiini wa county ino na kuria muthiete nja wa county ya Laikipia. Ningicokia ngatho gwi Kameme TV
na muno makiria kumenyithia andu ati Unison Sacco ni sacco imwe ya kibururi na sacco ikahotete gukura tondu thiini wa county itu ya Laikipia niyo sacco area tungita niyo number 1. Njuge uhoro wa housing, nyumba icio thirikari irenda tukorwo tugiaka tunyitanire nao cia raithi ithui Unison Sacco no tuhote tondu ni tukoretwo na project itiganite iria tuhotaga gusettle member itu na kwenderia member itu tukamacariria broti tukamahota ku facilitate kugura broti icio niguo mahote kuona handu hangi ikara. Riu stage ile ngi turendaga guthie stage iyo ya kuhota kumakira nyumba icio na njira imwe ya raithi muno, na ni tugeretie muno tondu nginya nituikarete thi na county government tukaikara thi na andu aria concern ya housing thiini wa national government tuone ni atia tungihota gutwika funded to channel mbeca iria tungitwika funded national government kana county government kuri member itu. Currently twina project twinayo ira tungiuga ni irathie na mbere ya kuhota kugurira andu itu broti. Twarikia kugura broti icio tuone ura tungiikara thi either na county government kana national government kana mundu ungihota gutuhe mbeca cia raithi iria tungihota gukombithia member itu na tuhote gwaka kumakira nyumba icio na niguo tukorwo na cikaro njega thiini wa Laikipia. Ni tukenete tondu Unison ni kurite igakura mwena wa membership tondu riu ni turathie almost kuhiti members 50,000 na turaumite kuma 42,000. Riu tukauga ithui ona nitwambiriirie ruhonge rungi thiini wa Unison Sacco rwitagwo housing cooperative niguo tuhote gucano maundu mothe ma member kugerera thiini wa sacco iyo tondu ino sacco turenda kumitiga ikirora uhoro wa saving na loaning kwi member itu na wera turambiriirie na which ni registered ikoragwo ikirora maundu macio ma housing na tuhote kuhe member itu uhoro wa nyumba na njira iria iraithi muno na nyumba affordable na nyumba njega. Asante. Thank you muno otogo waigwa ucio ni muikariri giti wa bodi ya Unison Sacco na togo atariria mundu ungikorwo akienda kuigithia na igithia handu angimenya ati ni hegukorwo na umithio na otogo uga ni mena mutaratara wa gutigirira ati ni makira nyumba andu manyumba ma raithi na niguo muturire wa andu kana wa ikari muno makiria county ya Laikipia na county iria mathiete gutherema makorwo mwagiriru kuma guku thiini wa county ya Laikipia ngigucokia kurwe studio ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Ni gatho nyingi muno makiria Paul Mwaniki muingi kuma kaunti-ini yo uragithingiririo kana urakionithio bata wa kuigagira muthitho muno makiria ihinda-ini riri muturire uragithie ugumiire aidu muingi wa bururi. Hau niho tugukorwo tugiikiria kana tugitirihira Ndurumeni Matuura-ini ni tugukorwo tugicokereria thiini wa gikunjo gia keri thiini wa mohoro gitau koguo ndugagibacie mitambo ni tugukorwo tugicemania oro ringi thutha wa ihinda ritari kuraihu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows